Gani naongea? Hii. Bwana Yesu asifiwe. Sikika rede hanini. Mukiriega. Mwi sawa? Ngaithe yune guoko. Muriega. Ngai ni mwega. Mahinda mothe. Na ndakena nĩ kũmuona. Ndĩtiguo. Yakĩrĩkanĩire nĩ tũkuonana. Mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩkanĩra nginya na andũ arĩa honoku biũ. Na arĩa indi biũ. Magĩkĩheana gĩathĩ. Makiuga nĩ ũmũthĩ. Matigĩũkire. Matigĩũkire. Mathinoka. Rĩu rĩ. Ũcio githĩ ti waganu. Ũcio ti waganu. Aini nĩmekwenda makorwo na kĩndũ gĩtagwo independent. Makainaga maũndũ nĩ tondũ wa Ngai, no ti tondũ wa mũndũ. Tondũ wa kĩ? Mathĩna marĩa makorete bamĩrĩ ya mũhĩko nĩ bamĩrĩ ĩkwenda ũteithio. Twaugire nĩtũgũcoka gũkũ na tũgĩtiga kanyamũ kanini ga gũtindĩka mwako. Tukiuga nĩtũgacoka rĩngĩ. Na mũthenya ũyũ nĩ mwega mũno tondũ nginya twĩna ACC haha. Nĩ ngatho nyingĩ. Twĩna nginya mũmbunge ũrenda kũrũgama kũrĩa Embakasi na no oke haha. Nĩgetha geithane na akĩrute mbeca. Tiguona nĩ mũthaka mũno by the way. Tiguo. Aba kũrute mbeca. Muriega. Kwa marĩtwa nĩ Dorcas Bwigereri kuma Runyenjes Embu, na kwa leo niko hapa kama mbunge mtarajiwa wa Embakasi North. Kabla nipeane kile nimeleta leo, kuna kitu moja ningependa kusema. Wakati wa campaign, vijana wetu walikuwa wanaitwa jeshi ya fulani, jeshi ya fulani. Lakini saa hii ndio unapata wanakuja wanaitwa Mungiki. Hiyo maneno sisi wote kama Mount Kenya, Embu, Meru, Kikuyu wote tutashikana na tukatae. Si ndio? Mtu yoyote lazima aheshimu watu. Usikuje kwanza kuongelelea kwani vijana wetu wote hapa unaweza pata hiyo maneno hatutaki. Na pia mimi ningependa kuambia mimi niko nyuma ya chairman kama Dorcas na tutaendelea kuwa nyuma ya chairman. Na kwa leo ningependa kumsindikiza na 10,000 kwa harambee leo. Haya, mweko. Mweko. Ndimo iha. Akani yawe na kitu. Ekera kire hau. No ngahare ko tinda tukiaria ha. Hena meario. Meario nĩ kĩ? Meario nĩ kũruta kanyamũ. Ndĩtiguo. Meario nĩ twarĩtie mũno. Tukauga ũhoro wa gũcokanĩrĩria Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmeru makorwo mena kĩndũ kĩu. Na maũndũ macio nĩ mega. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mokire niki wandika Sagana nedo. Sagana. Mudiri wetagwo Sagana takeni uke ha. Sagana. Enako. Sagana. Guest wa muthenya wa umuthi. Karibu makofi Sagana. Makofi macio tumaiganu. Makofi. Makofi. Sagana karibu. Good evening everyone. Gwiciria nĩ twarĩ na kĩrĩko na mũthuri ũyũ na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ at least nyone nĩ twa kinya thengio nĩ ũrĩa tũtwarithĩtie.
Hiyo ni komis. Thank you very sana. Sieni. Orele tu inaigana. Kairora. Ineciario ni gutukire riu tutikwenda kwaria muno ne mbeca. Haya, sieni hahe na ngiri 20. Kominaiki ha ngiri 10. Charles Mbogwa. Thank you very much. Moko lirikana twathire haria. Twathire ki? Haria Githurai. Wa Muratha akirugama akiuga niakaneana mbeca. Niakuneana ki? Na mbeca icio gutiri kindu ari aruta. Gutiri kindu ari aruta ona te. Miario ire nayo ri. No kuga jeshi ire arutire 500 ri. Ateneki? Ateneki? Ithe mundu ucio ndorete raini. Ucio nonage niagene gutkorwo mobunge. Yandigira hau. Eno ki. No ndirathi ngigwetaga kiugo kimwe. Haya, hena ndungata ingĩ ciha mũndũ. By the way, haha-rĩ, tũtige kuga no kana no. Mũndũ ũrona na kĩndũ nĩ okaga. Mũthuri ũrĩa wa Laikipia ndigũkirĩra ngĩmũgweta no. Bereri 5,000. Thimiti ĩmwe yugaga atĩa? Bas, onako nĩ thimiti ĩmwe 2, 3, 4, 5 nĩtũgũkorwo tũkĩruta wĩra. Haya, hena ũngĩ. Haya, jeshi ĩno ya ĩratuĩka nĩ jeshi. Rĩu nĩtuĩkĩte kĩ? Haya, ũkai arairaini haha. Arairaini haha, mwĩko, ici nĩ cigana? Icio nĩ 10,000, wĩtagwo atĩa? Junior, 10,000. Haya, wĩtagwo atĩa we? Braki 10,000. Haya, cio ingĩ. Thimũ ĩkĩra harĩa, rehe mbeca nyingĩ ona ndigũtinda ngĩtara rĩu nĩ cigana. Cai roko 5,000, yoka ngĩ cirehe ona ndigũtinda ngĩtara rĩu ona ndingĩhota kũmention. Ata oĩkĩra rwĩmbo nĩgetha twambe. Gakenia, ĩkĩra rwĩmbo rwaku hau. Indo cireho mbeca nyingĩ rĩu ici nĩiremire gũtarĩka. Very big money. Thank you very much. Thank you very much. Haya, hena cia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka huriro makofi. 50,000. Ile mirongo igana? Nĩmũĩ Kalonzo Musyoka? Ile mirongo 5. Haya, karibu kĩra rwĩmbo. Ndona tũkĩruta kĩndũ rĩ. Nĩ ũrũmwe tiguo wĩna bata. Andũ manyitane, andũ mendane, ona warumwo, ona wanyũrũrio, tũruta wĩra twĩ hamwe, na tũtingĩtiga gũtuĩka Gĩkũyũ. Ithe tiguo, mboco ya gwathe andũ makĩnyũrana, tiguo kana tiguo, tũteithanie mahinda mothe, kana atĩa, na mũndũ ona thĩna ũkamũteithia, na maũndũ maingĩ, rehe indo. Thank you very much. Hey, Thank you.
Ndirerwo ati mucemanio ndukoragwo na arume mwi guku na nenyu mwina mbeca aria andu marauga ati mucemanio ndukoragwo na arume. Aya ni arume kana ni atumia? Riu ri tukwenda maendeleo, tikwenda maundu maingi, ithe tiguo? Na mbeca icio ni nyingi muno. Ngai amurathime, amwike wega, amutongorie. Atiguo muhiko ona gathimiti kamwe ri ndukamake, wiyumiririe maundu ni mekwagi niki ndio already hathie kirito mbeca nyingi biu, ona tutikwenda guthira tugitara undu ndagagukore nitiguo nitiguo. Haya ikare thi wega, gwera kumwira atiriri ndimweka wega muno. Uria wothe woka thiini wa igongona riria muhiko, Ngai arumaririkana amwike wega. Na turauga atiriri onako maisha ni meiguru muno, andu momiri meke atia onako maisha meiguru umiririe na urute wi, tondu gutire kindu kingi gingituma maundu maku magire tiga urutire wira na watinda ukinegena nduri ndureka. Nie ngwenda kumwira atiriri ithikira gio tutuhete ti mbeca, ndakorwo ni mbeca na niciia kioneka kana tiguo, na ni ngukioneka ni ndongerero icio ciothe ndongerera na njoke na ni njongerere igana rimwe. Na last time ni twakirutite 500 giriki ni twongerera ici ri itikirorete o mita atiguo, na ngwiciria umuthi tugukorwo twina kuma ngiri cio 500 niguo kana tiguo? Ciatarwo ni tukuona tutigucoka thutha wa hau niguo kana tiguo? Na horo cio ithe tikimuthiru na tutigutiga, no tugucoka ringi twagura thimiti 5 tugacoka ringi na ngwiciria horo cio ni mwega. Wenda tugua atiri ni gutukire na gwigutuka ri andu mekaga ate ni gwega ate gititweta mundu wa kuhoya toni ndiri na maundu maingi mbeca toni cioneka ri thiti andu mahoerwo riu makainuke na tumenye ati nyumba ya Gikuyu kuna Meru no muhaka nyitane na andu metwo maritwo kana maikare wira no muhaka uthi na mbe wira no muhaka uthi na ki na andu aria marauga ati aini mutigacoke kunyitanira na ithui aini ni ma sisters maitu ni ma brother maitu na no muhaka tunyitanire na kana tiguo andu makiendaga na matekwenda bururi ni uguthie na mbe niguo kana tiguo tanyone ina guoko nitukunyitanira Thank you very much. Rekei turugame turikie na mahoya. Mwathani nitwafuta wira andu othe aria mabangite kuraga jeshi matikanacoke iti icio cia uthamaki kana ni giti kia women rep kana ni kiriku maikarire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twatuma Roho waku mutheru ambiririe kubanga aria meguikarira iti icio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twauga tondu ni ugite rurimi rwi hinya ati jeshi itu ndigukua, Gikuyu gitu gitigukua, anake itu matigukua thiini wa ritwa ria Jesu. Ni megutura nigetha monage mawiko maku. Ni twiga family ino ya muhiko mbere yaku Mwathani, ona maundu maria matigarite mateithie kuhingia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukiumagara twarana hamwe na ithui twererie iondo iria citegagwo ni mucukani barabara-ini na twakinya micii itu no turigie na ihinda ria gucokeria ngatho na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na gwitikia Gikuyu tuge ithai ugai thai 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 ya Ngai thai kiroru manyambo Ndio tiakena nyi mutikamake tunyitirire family ino mahinda mothe na turugame na Ngai tondu Ngai no gatuteithia mahinda mo gitigo itu gicamania rucio Nairobi yes